Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Hihi tũgwĩtĩkia Ngai wa ũrĩa tũraigua kana Ngai wa kĩrĩkanĩro? Ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwenda wĩyũrie ũmũthĩ. Rĩu nĩ ũĩ, no nyende maũndũ marĩa ndĩraigua matwaranage ũrĩa ndĩrenda. No nĩ ndarĩ na thĩna mũnene mũno wa ũcuke, na no mũhaka ingĩambĩrĩirie kumbũra ndirĩ na ũcuke nginya rĩrĩa ndĩraigua ndĩna ũcuke. Ngai hĩndĩ ciothe nĩ atũheaga ũhoti wa gwĩka ũrĩa arenda twĩke. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa rũcinĩ ũhoro wĩgiĩ kũhota ũcuke na gĩconoko. Nĩ igana maiguaga marĩ na ũcuke mũno mĩtũrĩre-inĩ yanyu rĩu? Rekei ndĩmwĩre, niĩ ndarĩ ngombo ya ũcuke, gũtirĩ hĩndĩ ndaiguaga wega itakũigua ũru. Ndarĩ na thĩna ũmwe mũnene mũno. Na ũngĩkorwo hana ũguo-rĩ, ũiguaga wĩna ũcuke wa maũndũ mothe. Na maingĩ ma maũndũ macio ti mahĩtia maku, nĩ maheni marĩa ngoma arakũhe nawe ũkametĩkia. Nĩwe ũrĩa ũcukaga arĩ na ariũ a ithe witũ, ũguo nĩguo ekaga, atũcukaga ũtukũ na mũthenya. No ningĩ, ona kũrĩ o ũguo, kĩrĩkanĩro nĩ kĩrorete ũndũ ũcio, na korwo no twĩtĩkie na tũikare ũrĩa kĩrauga-rĩ, tũtingĩtangwo nĩ maũndũ macio mothe. Nĩ tondũ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ o ti a kũherithio. Tũngĩhia kana rĩrĩa twehia, nĩ tondũ kwĩhia no tũrĩhia-rĩ, ĩtĩkĩra mehia maku, umbũra mehia maku. Korwo wĩharĩirie kũgarũrũka na gũtigana namo, Ngai nĩ akũrekagĩra. Ariganagĩrwo nĩmo na akamathengia kũraihu, o ta ũrĩa irathĩro rĩraihanĩrĩirie na ithũĩro. Koguo ũngĩcoka wĩre Ngai maũndũ marĩa ũrĩkĩtie kũhera-rĩ, ũramwĩra maũndũ ariganĩirwo nĩmo. Amen. Koguo nĩ tũrabatara gũtheria maũndũ haha ũmũthĩ, na nĩ ũrabatara kũiga maũndũ marĩ matheru o mũthenya. Kwahoteka ũrauga, no ningĩ njiguaga ndĩna ũcuke. Rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ. Kũigua. Na koguo-rĩ, tũgwĩtĩkia Ngai wa ũrĩa tũraigua kana Ngai wa kĩrĩkanĩro? Ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwenda wĩyũrie ũmũthĩ. Rĩu nĩ ũĩ, no nyende maũndũ marĩa ndĩraigua matwaranage ũrĩa ndĩrenda. No nĩ ndarĩ na thĩna mũnene mũno wa ũcuke, na no mũhaka ingĩambĩrĩirie kumbũra ndirĩ na ũcuke nginya rĩrĩa ndĩraigua ndĩna ũcuke. Nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga tũngiumbũra mehia maitũ-rĩ, we nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kĩhoto, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ na atũtherie tũthirwo nĩ maũndũ mothe marĩa matarĩ ma ũthingu. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga. Ũngĩtĩkĩra mehia maku, umbũre mehia maku, rĩu kũgeria kũmahitha gũtigũgũteithia. No ũngĩmarehe ũtheri-inĩ, warĩrie Ngai ũhoro wamo-rĩ, Ngai nĩoĩ atĩ tũtirĩ akinyanĩru. Nĩoĩ kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa Thaburi atĩ nĩ aririkanaga atĩ ithuĩ tũrĩ o rũkũngũ. Atũmbire na rũkũngũ na ngundi ya tĩri. Amen. Na koguo no nyende andũ makenere mĩtũrĩre yao. Ngai arenda ũkenere mũtũrĩre waku, na gũtirĩ ũndũ mũũru ta kũiguaga wĩna ũcuke hĩndĩ ciothe. Nĩ ndĩrenda kũmũthomera Thaburi 32. Niĩ nĩ ndahũthĩrire ihinda iraihu mũno gũtoria ũcuke. Ũndũ ũcio wambĩrĩirie ndĩ mwana rĩrĩa baba anyariraga kĩmwĩrĩ. Nake ngoma hatarĩ nganja agĩtũma ndĩcirie nĩ mahĩtia makwa. Na ũcio warĩ ũrimũ, ti mahĩtia ma mwana wa mĩaka 5 angĩkorwo mũciari wake nĩ aramũnyarira kĩmwĩrĩ. Ĩndĩ nĩ ũĩ atĩ ciana nyingĩ rĩrĩa ciari ao mena mathĩna, ngoma iguithagia ciana icio atĩ nĩcio irĩ na thĩna. Nginya hĩndĩ ya ndigano, ciana nyingĩ ciĩciragia mahĩtia nĩ mao. Korwo ndĩrarĩ mwega, maũndũ maya matingĩrekĩka. Rĩu Daudi nĩ ũĩ ehirie na Bathsheba na njĩra njũru mũno, tondũ arĩ na ndũgũ njega mũno na Ngai. No ningĩ-rĩ, kwarĩ ihinda arũme mathiĩte mbara-inĩ, no Daudi agĩikara mũciĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ehirie. Rĩmwe na rĩmwe ũngĩaga gũkorwo harĩa ũbataire gũkorwo-rĩ, ũhingũragĩra ngoma mũrango wa gũkũrehera thĩna. Amen. Kũrĩ andũ ũmũthĩ magũbataire gũkorwo haha na matinoka, na nĩ magũcemania na mathĩna handũ. Nĩguo ti itherũ, ũngĩkorwo harĩa bataire gũkorwo-rĩ, harĩa wagĩrĩire gũkorwo-rĩ, ndũngĩkora thĩna-inĩ. Na Daudi ndarĩ harĩa bataire gũkorwo arĩ.
Koguo ari nyumba iguru akiona Bathsheba agithamba. Ngwiciria no methambagira kundu kwa magegania. Nake akimwiririria na tondu ari muthamaki ni angiekire uria kwenda. Koguo akimutumanira na agikoma nake. Nake akigia nda. Na kuhitia muno akiuragithia muthuri wake. Na riu ndungata eno yakuhiriirie Ngai muno. Yaikarire mwaka mugima itakuhera. Mwaka mugima ndaherire ni undu wa kumakania. Uria tuingagiriria mahitia kuria gutagirire. Na tugetha ciigwatio na tugeka maundu ma mithemba yothe. Tugethema kung'ethanira na mathina maitu. Indi Thaburi 32 irauga atiriri, kurathimwo ri kana gukena kana munyakari ni uria urekeirwo mahitia make, o uria mehia make mahumbiritwo. Kurathimwo ri kana gukena kana munyakari ni mundu uria Jehova atatuaga mwihia na uria utari uhinga ngoro. Riu ni wona Ngai arenda tukorwo na uma thiini witu. Na no ndigire hau njugi ati kiu nikio kiambiriria kia uhonio. Na uhonio wothe wambagiriria riria watua itua ria kugia na uma na thiini waku. Reke njokere. Uhonio wothe wambagiriria riria watua itua ria kugia na uma na thiini waku. Ni undu muhuthu gwethera andu aria angi othe mahitia. Na ucio ti wira waku kurora andu acio kana kundora. Ithuĩ ciũria citu no cio tugacokia mbere ya Ngai. Riria ndakirite ki mahindi makwa ni mahinyarire ni undu wa gucaya gwakwa muthenya wothe. Wow. Arauga mbere ya kumbura mehia makwa ndari mundu wina mitangiko muno. No ni uwi maita maingi riria turagerera mitangiko ta iyo ri tuigagirira mundu ungi mahitia. Ni mahitia maku nikio itari na gikeno. Riu ni undu uria nderutire. Gikeno giakwa ti wira wa Daudi. He mundu urabatara gwikira horo ucio muhuko ainuke naguo. Gikeno giaku ti wigiririki wa mundu ungi. Angikorwo ndwitikitie ri ti wira wa andu aria angi gutuma uigue wi mundu mukinyaniru. Ngai no yo ngituhe ukinyaniru ni igana. Ni atumia igana matetikitie na maikaraga makirakaraga hindi ciothe tondu athuri ao matimarehagira mahua na kina. Na ni uwi nie iheo ni kimwe gia thiomi ciakwa cia wendo. No Daudi ti mundu wa kugura iheo. Koguo no muhaka ingiamenyire uguo. Riu no ruthiomi rwakwa rungi rwa wendo ni cioko cia guteithia na uguo ni ekaga wega muno. Ekaga uria wothe ingimwira eke. Ni athambagia indo, ni araga riri. Ekaga maundu ma mithemba yothe. Koguo ungienda gutura na gikeno no muhaka urorage maundu maria andu mangika. Ti kuroraga maria matangika. Amen. Ni gukorwo guoko gwaku ni kwandituhagira muthenya na utuku. Hinya wako wathirire o ta uria ime rithiraga hindi ya riua. Horera hanini wicirie horo wa ciugo icio. Hindi iyo ngikumburira mehia makwa. Riu thikiriria haha na ndiahithire waganu wakwa. Ndoigire atiri ni ngumbura mahitia makwa kuri Jehova. Nditurure maundu maria mothe mahituku mothe utheri-ini. Nawe hau ukindekera uru wa mehia makwa. Ni undu ucio mundu wothe mwitigiri Ngai ni akuhoya urekeri riria ungioneka. Atana umbura mehia make ri ari na mitangiko. Riria umburire agicokerio gikeno giake. Amen. Ndirenda gukwira ati ungienda guikara na gikeno no muhaka utheranire ngoro na Ngai hindi ciothe. Gia na kio gia kuheraga tondu ni mehia macio no taumburite. Nduramwira undu atoi ndungigira Ngai thiri. Ati ndirona altagwira Ngai undu ucio. Riu ni oi. Amen. Mathayo 5:48 yugaga ni undu ucio ri twikai agiriru kuna. Mugikuraga na kugimara mbere ya Ngai kimeciria na kimitugo. Mukinye gikiro kiria kiagirire kia wega na wikindiru. O ta uria ithe wanyu uria uri iguru ari mwagiriru kuna.
Riu ni uwi itanathoma maandiko maya Biblia-ini ya Amplified ni mamakagia muno ni undu ucio ri twikaiagiriru kuna otore ithe wanyu uri uri iguru ari mwagiriru kuna ndaiguaga ta ndirageria gwika undu itangihota gwika no kirikaniro kia Amplified ni gitaririe wega kirauga ati uguo ni kuga ati gukura na kugimara gukura ni uwi Ngai ndari na thina bata tukorwo ni turakura ona angikorwo ni hanini to muhaka ukorwo kinyite haria ho ubataire gukorwo ni urageria gukinya ho amen kirikaniro kiugaga ati riria agacoka gutugira ithuothe tukagarurwo ta kubucia kwa ritho na gutiramakania kana urabatara kugarurwo muno kana hanini kugarurwo kuria ugabatara no muhaka ukagarurwo mbere ya gutonya riri-ini ucio hamwe nake Paulo erutanagiria nigetha akinyanire no ninge ni ahitagia mahitia no turikaga na no turihagia Paulo ugire ati niwe wari mwihia makiria no horo mwega ni ati Jesu akuire nigetha athondeke horo ucio kirikaniro kiugaga ati mutharabaini aninire hinya wa mehia riu hinya wa mehia niki ni ucuke ucio niguo hinya uria mehia makoragwo naguo na ungirekerwo na mehia maku mothe mehia o mothe mari ungika ni urikitie kurekerwo ni uguo kiria Ngai etereire ni uhoe na wamukire hoyai na ni mukuheo ni urikitie kurekerwo gutire kindu kingi ungiongerera gutire undu ungi Jesu abataire gwika na ni uyu ucuke witu ukoragwo riki ni igongona na gutire igongona ringi ringiongererwo hari riria Jesu arutire riari igongona riega na ria muthia no ningi no ndiraigua ndina ucuke riu riria uraigua uguo na ni urikitie kuherari urabatara guikara thi wite kamucemanio urabatara kwiyaririria we mwene urabatara kwariria shaitani na ni urabatara makiria angikorwo we wiki mucii na ni uraigua we no ucuke uge ndahota kuigua ndina ucuke no ndire na ucuke tondu ni herete twi hamwe hingura kanua kau uge undu wa guguteithia to kuga ndina ucuke uga ndina ucuke no ndituraga kuringana na uria ndiraigua nduraga kuringana na kiugo kia Ngai na kiugo kirauga ni ndekeirwo koguo ni ndekeirwo na no ngwire ati weka uguo nduguikara muno kohota gukorwo ni mieri minini no nduguikara muno utagite na wiyathi kumana na ucuke ucio kumaga thutha na ukageria gukunyamaria hindi ciothe no ningi ungieterera nginya wiigue nginya utige kuigua twi hamwe ndiraigua riu ri ndumiriri ino ni kwagira muno muthi he na rikorwo no njikare thi hau ndimithikiririe ni wona kuu nikuo kwirutaniria hau niho bataire to guikara thi tunakuga na rikorwo no ndige kuigua uguo ndiraigua aca no muhaka wirutanirie kwirutaniria ni kuga ugiginyane shaitani ni wa maheni ageragia gukuonia ati Ngai ni arakarite niwe umuthi ndina horo mwega Ngai ndarakarite niwe ona ni akenete muno niwe tondu ukirire muthenya wa juma rucini na woka guku kuigua kiugo muthenya mugima amen ni mukenu niwe ti murakaru niwe ni ui baba arĩ mundu wa marakara na hindi ciothe akoragwo arakaritio ni undu na hindi ciothe mundu eciragia ni undu ekire na ndakurire ndina ucuke na giconoko kinene muno na guoya ucio wa marakara make ati ndugu-ini yakwa na Ngai ndari na kaundu kau na thiini na ngwiciria maundu maingi makoragwo mahana ta gucuke kau kana thiini ti undu ati ureyonania wega rimwe na ndumenyaga ni ucuke uraigua no ndari na kaguoya kau kana thiini ati Ngai ni arakarite ninie ati ndiganite ati maria ndekaga ti maiganu na ndina gikeno ni kugia na wiyathi kuma kuri maundu macio na no ngwire ni uwi na mutikanyite uru no ni njikarite ihinda inene muno itakuigua ndina ucuke wa undu o wothe ni tondu
tondũ Ngai ti ũcuke arenda andũ maraherana ma. Rĩu nĩ ũĩ ingĩkorwo ũndũ mũru mũno rĩ, o ũrĩa ũndũ mũru ũngĩkorwo ũrĩ harĩ niĩ rĩ, nĩ ngũigua ũru. Ngwĩciria kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte nĩ tũbataire kũigua ũru nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Na rĩmwe ndĩkoraga nginya thikũ cigana ona ngiuga Ngai ndekera nĩ ũguo ndĩrekire. No ũcio nĩ ũndũ ngũrani na kũigua wĩna ũcuke na kũigua ta ũracirithio na gwĩthikĩra ta Ngai atakwendete rĩngĩ. Na nginya ndĩkoraga ngiuga nĩ sorry nĩ ũguo ndĩrekire. No nĩ wega tondũ no ũnyendete. Nĩ wega tondũ wendo waku ndũcenjagia. Na nĩ wega tondũ nĩ ũndekeire. Nĩ twagĩrĩirwo kwambĩrĩria kwaragia maũndũ merũ. Githĩ tiguo? Nĩ wega. Paulo arauga ũtukũ wa ira ndirathomaga ũhoro ũyũ Biblia-inĩ ya Amplified. Na nĩ ũhoro mũthaka mũno ũngĩthoma kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu. Ĩno nĩ Biblia ya kawaida, no onayo nĩ heanĩte ũhoro ũcio wega. Ũndũ ũrĩa niĩ ngwenda rĩ nĩ kũmenya Kristo na menye hinya wa kũriũka gwake. Na ngwatanĩre nake mĩnyamaro-inĩ yake na hanane nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua. Ũreyũria atĩ mĩnyamaro. Ndiunoka gũkũ ũmũthĩ kũigua ũhoro wa mĩnyamaro. Njũkire haha nĩguo ũnjĩre ũrĩa bataire kũũranwo na mĩnyamaro yakwa. Rĩu tũtiraria ũhoro wa mĩnyamaro ya mĩrimũ na icanjama. Tũraria ũhoro wa gũkua. Ũhoro-inĩ wa maũndũ ma mwĩrĩ. Ũhoro-inĩ wa ũmũndũ waku we mwene. Nĩ mũrĩ mũigua kiugo kĩu? Ti kiugo kĩendetwo nĩ andũ aingĩ. Nĩguo kũngĩhoteka, ngariũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ. Kĩrĩkanĩro kĩa Amplified kiugaga, ngariũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ ndĩ ona mwĩrĩ ũyũ. Koguo, nĩ harĩ handũ tũngĩkinya tũrĩ thĩinĩ wa Kristo. Ũũ atĩ gũtiramakania mathĩna marĩa marathiĩ na mbere thĩ ĩno, kana mathĩna marĩa marĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũkorwo atĩ no tũhũrane na mathĩna macio na tũrere igũrũ rĩamo, na tũikare na thayũ na gĩkeno, na tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ. Ũndũ ũmwe wa hinya mũno ũrĩa ũngĩka rĩrĩa ũragerera maũndũ maritũ nĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu ngwĩhoka ũkire gũkũ ũmũthĩ nĩgetha ũmenye ũrĩa ũngĩhota kũinũka wĩ mũndũ mwega makĩria. Hatirĩ bata wa gũka gũkũ na kũigua ndũmĩrĩri ĩno angĩkorwo ndũrĩ na itanya rĩa gũthiĩ kũmĩrutithia wĩra. Gũtiramakania maũndũ marĩa mothe ũkururĩire Biblia-inĩ yaku matingĩgũteithia ũtagwĩka ũrĩa marauga. Na Paulo akiuga, ndireiga atĩ nĩ ndĩkĩtie kwamũkĩra maũndũ macio mothe, ona kana ngarĩkia gũtuĩka mwagĩrĩru kũna. No, rĩu thikĩrĩria. No nĩ ndĩrutanagĩria na kĩo, nĩgetha ndĩnyitĩre o ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Ariũ na arĩa ithe witũ, ndigũtua atĩ niĩ mwene nĩ ndĩkĩtie kwĩnyitĩra ũndũ ũcio. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũndũ ũmwe. Nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku. Amwanyu kwĩna maũndũ mabataire gũtiga gũkũ ũmũthĩ mage kũinũka namo. Wahota gũkorwo nĩ ũndũ wa mĩaka 15 kana 20 mĩhĩtũku. Wahota gũkorwo nĩ ũndũ wĩkire ũmũthĩ rũcinĩ. No Jesũ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra atagũtigithĩria. Na koguo maĩ macio ma kũrekerwo mathereraga hĩndĩ ciothe. Ũrĩa ũbataire gwĩka no kwĩruta kwamũkĩra wega. Umenye wega ũrĩa ũbataire kwamũkĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Amen. Ndauga wĩrute wega kwamũkĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Ngai angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrathima mũndũ rĩ, ndĩ haha. Ndũgacarie rĩngĩ. Nĩ njĩ ndiagĩrĩire, no ndĩ haha nĩ ngwamũkĩra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya handũ hakuga atĩ nĩ agĩrĩire kĩrathimo kĩa Ngai. Ngerutanagĩria gũthiĩ ndorete na mbere nĩguo hotane heo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga. Rĩu tarekei twĩcirie hanini ũritũ ũrĩa Paulo arĩ naguo wa kũgeria kũriganĩrwo maũndũ marĩa ekĩte hau kabere. Arĩ mũndũ o ta ithuĩ, na ndingĩgeria nginya gwĩciria ũrĩa ngoma ageretie kũmũherithia. Nĩ tondũ Paulo arĩ mũnyamaria wa Kristiano, amacokanagĩrĩria akamaikia korokoro. Arĩ hau Stefano akĩhũrwo na mahiga na gĩkena mũno makĩmũraga. Gũtirĩ handũ kĩrĩkanĩro kiugaga arĩ ho Jesũ akĩambwo. No ngwĩciria arĩ handũ itũũra-inĩ rĩu, arĩ handũ agĩkenera ũndũ ũcio. Na akauga, ngũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku. Nĩ ũĩ nĩkĩ ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ? Ngai ndangĩkũhũthĩra. Nĩ tondũ rĩrĩa tũihũirwo nĩ ũcuke na kwĩmenereria na gĩconoko rĩ,
tutiri andu ega mbere ya Ngai, na Ngai ni afatairio niwe. Ngai ni afataire o mwe witu witaga mukristiano akorwo ehariirie kumurutira wira uthamaki-ini wake. Amen. Paulo ariganirwo ni mahitia make na akirutaniria guthie mbere, agitoria migambo yo ya kumucirithia na ucuke, na ni njui yari migambo minene. Andu aria magimarite kiroho matiteaga mathaa mao ni undu wa ucuke wa mahitia na maonje mothe. Nini ucio ringi Mwathani, ni ndahitia, sorry. Ngai arenda twitikie na tugie na ucamba. Twitikie na tugie na ucamba. Riu no wike undu moru na urekerwo, no ningi wone moimirira moru maundu ucio rekire. Ngai ti hindi ciothe eheragia moimirira. Ungithie wiye bengi ni ukurekerwo, no ningi wahota guthie njera. Koguo ndikwende kurugama haha hane ta ndirauga gutikoragwo na moimirira moru ma mehia, tondu ni makoragwo kuo. Riu ni kuri kuiguirwo tha, na maita maingi Ngai ni atuonagia tha na akeheria ihera riria twagirire kuherithio nario. No rimwe na rimwe ni kuri moimirira. Ungithie nja ya kihiko giaku ri, mundu ucio ungiahota gukurekera, no ungicokera ringi na ringi ri, marigiririo mahota gukorwo ni ndigano. No urekerwo, no ningi urwo ni kindu, mehia ti mega. Riu ni nyendete maandiko maya, Ahibirania 5:12 nginya Ahibirania 6:3. Paulo arauga ni undu ri ona gutwika riu mwagirirwo ni gukorwo muri arutani ri, ni mubataire mundu wa kumuruta maundu maria mwarutitwo kiambiriria ma kiugo kia Ngai o ringi. Inyue mubataire kuheo iria, no ti irio nyumu. Paulo endaga kumahunjiria ndumiriri nditu. Ndendaga gutwika ati hindi ciothe aramera uria mari amagegania na uria mari andu ega na uria mari athaka na iheo iria mari nacio. Endaga kumaruta maundu ma hinya. Endaga kumera, gimarai, tigai gwiciria uhoro wanyu inyuiki, tigai kuhoyaga o irathimo cianyu inyuiki, hoyai Ngai amuhuthire. Twikai andu akuheanaga to kwamukira gutheri. Muhari wa 13, mundu o wothe, na uyu ni muhari wa bata muno haha, mundu o wothe unyuaga iria, tondu no gakengeri ndangimenya wega uhoro wa urutani wa uthingu. Kwa uhoro makiria araniria na ithui. Gĩbindi gĩkĩ kĩrareheirwo nĩ arata na arĩa manyitanagira na ũtungata wa Joyce Meyer.